Bwana asifiwe sana. Ĩkĩra rwĩmbo. Nĩtwaingĩra rĩngĩ. Tutatobora, usijali. Nĩtũgũtobora. Tiga kũmaka. Nĩngũ expect ũndũ ta ũcio nĩkĩ itarenda gwĩ-commit mũno. Ah, good. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie. Na tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na nĩ njũĩ mĩtambo no ĩratestwo wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jose twĩ live? Etagwo Jehova. Hallelujah. Na wona tũkĩaria ũguo inyuĩ mũririkane tũrĩ o live na mũtigakue ngoro. Cokai ihenya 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 tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Nĩ internet na no gũ test tũra test na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũ stabilize maũndũ mothe na Ngai witũ nĩ ekũmũhotanĩra na ahotanĩre wĩra wake tondũ nĩ wĩra wake ũyũ. Ũguo cokai narua nĩgetha tũgĩthome kiugo kĩa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ ũthekagia mũno tondũ nĩ ũrĩ hinya waguo na nĩ ũngenagia tondũ nĩ ũrĩ ũhoti waguo. Na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Jesu Kristo athanĩte. Na toguo aingĩ anyu manyandĩkĩire message makanjĩra Ngai nĩ egũtĩithia wĩra wake, nĩ njetereire kuona ũguo. Ndũkamake yarengeka, tũgũthiĩ o ũguo kahora kahora. Na Beatrice Wangui nĩ ndona nĩ waiga studio ni smart sana, amen. Ĩno nĩyo studio ya Theophilus TV original. Na ũngĩona Ngai agĩgũcokia magomano-inĩ ma njĩra, Ngai nĩ akwendete. Kũrĩa wanathinĩkanĩrio, kũrĩa wanoroterwo, kũrĩa wanambararĩrio na ũkambararia andũ angĩ magacoka makariganĩrwo, ũkahakwo ndoro, Ngai agacoka agoka tu agagũthambia na ũgatuĩka gũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngatho ona Mĩrĩeni ndona nĩ a comment. Ĩko ndĩgakũmakie James Mwangi. Eko tũndiraga nayo accordingly, perpendicularly na Ngai agakorwo arĩ o Ngai. Nĩkĩo tũrenda kwambĩrĩria tũthiĩ tũgĩthondekaga kahora kahora na nĩ njũĩ Ngai no ekũndeithia na Ngai no ekũhotanĩra. Nĩ wĩra mũritũ na Ngai nĩ mwĩhokeku. Eko tũkũ deal nayo biũ gũkũ na tũtikũmaka. Ona Mĩrĩeni ndona nĩ waiga studio nĩ njega, Ngai nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo nĩ ngwendaga kũigua echo ĩyo ĩkinyĩte ha, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka, na Ngai no egũtũhe ũgĩ, tondũ nĩ Ngai werire Musa athiĩ ethe andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwĩhaki nake nĩ oiga atĩrĩ, my sister, Ngai nĩ mwĩhokeku, studio nĩ thaka mũno, ngamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngamĩirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. James Mwangi, ona nĩ maũndũ makwa merũhe. Ĩ mwerũhĩrio maũndũ. Beatrice Mwangi, God bless you Archbishop, studio ni smart. Amen. Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Na nĩ tũkũhoya Ngai mũno. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa ma appreciate ũndũ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa matakoragwo na ngoro nditũ. Nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkwĩra wĩ smart? Nĩ roho wa ũiru, nĩ roho wa rũthũũro, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũrĩ ũngĩ ũkuona studio nĩ yathakara mũno ore kanitha, oige no mbeca cia kanitha irarĩo. Irĩagwo biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ũguo nĩ ngatho na aingĩ anyu ũndũ ũyũ ndũkoretwo ũrĩ kĩriga cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mwarĩirio nĩ Ngai maũndũ matiganĩte, na nĩ njũĩ nĩ mwarĩirio nĩ Ngai maũndũ maingĩ, ũguo nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega wa Ngai. Sarah Chuzen akoiga, yes, iko smart sana. More blessings Archbishop. Thank you, thank you. Mary Macharia, I'm happy for you. Glory to God. Ngai witũ nĩ mwega. Sarah Chuzen akoiga, yes, iko smart sana. More blessings Archbishop. Wanjirũ wa Njoroge nake akoiga atĩrĩrĩ, wow, glory be to God, Jehovah. God, cause the Villa studio is looking amazing. May Jehovah God in your mercy always keep and protect and your presence be tangible in the Villa studio. Amen, amen. Margaret G akoiga Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ kũrũgama na nĩ kwĩhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thaka mũno. My sister wa Mbui nake akoiga nĩma nĩ thaka mũno. Julia Jero Bishop, remember my kids Samuel and Joy. E mũndũ waririe ciugo njũru mũno on Friday o rĩrĩa twakinyire tumĩte Mandre Players. Acio angĩkorwo kwanja nĩ mahakirwo maguta ciugo icio na itirĩ ũndũ ingĩka, angĩkorwo nĩ ndamarathimire nĩ arathimĩku, angĩkorwo nĩ makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ ndũkaigue wĩna thĩna, no me harĩa marĩ ndaria ciugo icio iharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria ũhoti wa Ngai wonekane igũrũ rĩa ciana icio, icio nĩ ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Mũndũ ũcio waririe ciugo njũru irothatĩra kanua-inĩ gake, itirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Kĩrumi gĩtarĩ na kĩguni kĩhana mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhoera ũru atangĩkorwo nĩ mũrogi. Andũ a Ngai mahoyanagĩra wega. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Hana Ndung'u akoiga na hĩndĩ ĩyo ona ndahothaga nĩ thaka mũno na Ngai amĩgitĩre. Thaburi 91. Wanjĩge, kanitha ũyũ witũ ti wa ũiru. Ngai aũhithe na studio ya Ngai nĩ ndathime. Ĩĩ, kanitha ũyũ witũ ti wa ũiru. Ũcio nĩ aria kiugo kĩega. James, mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩgĩ, oiga kanitha witũ ndũrĩ ũiru. Kanitha witũ ndũrĩ rũmena. Kanitha witũ ndũrĩ mũthutũkanio wa iruka. Kanitha witũ ndũrĩ ngoro nditũ. Na kanitha witũ wahoya kuohanĩra nĩ wohanagĩra. Ndũkanatuĩke wa kũhoya ũhoro wa kuohanĩra na ndũrohanĩra. Ona no ũthekie mũndũ wĩhithĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuothe Ngai amũrathime tondũ wĩra ũyũ nĩ thigino yanyu, nĩ wĩra wa moko manyu, tondũ ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ ndutaga mbeca, ndutaga mĩhuko-inĩ yanyu, ndutaga wĩra-inĩ wa moko manyu, ndutaga mĩnoga-inĩ yanyu. Ũguo ũkiuga studio ĩno itũ nĩ itũ, ũguo nĩguo kũrĩ. Tondũ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi gĩkamanĩnjwo wega, ũyũ nĩ mũhothi waku ũkamanĩnjwo wega, na nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte. Ta rĩu aingĩ anyu me wĩra nĩgetha studio ĩno ĩkorwo ĩ thaka na ĩkorwo ĩna maũndũ mothe marĩa mabataranĩtie. Na nĩ ndona ona Lucy Wairiũkũ nĩ oiga nĩ smart sana. Na Lucy Mũthama nĩ oiga nĩ twakena atĩ online viewers, atĩ ona inyuĩ andũ a online nĩ mwakena. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndikũbanga wĩra ũrĩa ũkũrutwo, mwene wĩra nĩ abange wĩra. Kwĩ hĩndĩ ndabangire ngĩkora ngĩkora ndĩ zero. Kwĩ hĩndĩ ndabangire na andũ ngĩkora ndĩ 0.00. Ngĩaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda, ngĩka ũrĩa andũ marenda. Ngai aratigĩtie hanini andue nyume kanua-inĩ gake nĩ gũthikĩrĩria mũndũ, nĩ gũthikĩrĩria andũ, nĩ gwathikĩrĩria andũ fulani. Reke rĩu tũthikĩrĩrie Ngai na twathĩkĩre Ngai, tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Ũguo Ngai wanyu amũrathime mũno, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ngĩhoera indo cianyu na ngoro njega na meciria matheru, na ngakũrathima itarĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Ti ũrĩa families irenda, ti ũrĩa arĩa tũciaranĩirwo nao marenda, ti ũrĩa in-laws marenda, nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Ti ũrĩa arata marenda, Bwana asifiwe sana, ti ũrĩa andũ irũndo irũndo marenda, nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai witũ amũrathime. Na ũngĩkenerera kĩrathimo kĩa mũndũ, onawe gĩaku no gĩgũkenererwo na nĩ gĩkuongerereka. Mũtikamake nĩ kũrĩa gũtigarĩrĩire, waigua kwĩna echo ũkera Ngai nĩ thengiũ, tondũ echo ĩyo rĩ, ndiũĩ kana nĩ mwathiaga na kũrĩa, nĩ scientific, nĩ mwathiaga kũrĩa rũĩ-inĩ, ũgetana Njoroge, ũkaigua ka echo kangĩ kena harĩa karetana oge. Rĩu twatindaga ũguo tũkĩenda kũigua echo, rĩu ningĩ nĩ mũramĩmena. Mũndũ athiaga acenjetie maũndũ. Kwĩ hĩndĩ twathiaga ngurumo-inĩ, tũgetana mũtitũ, na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga andũ othe metagwo Njoroge. Njoroge! Ũkaigua kaeko kena ngoiga oge! Gagĩcokerithia. Ndiũĩ kana maũndũ macio nĩ mathirire. Niĩ ndiũĩ, no nĩ njũĩ nĩ mwanekora kaũndũ-inĩ kau. Ũkageria kũhuha kĩũmĩ, twagĩkũnjaga ũguo, ũkaigua na kũu kĩaramba. Bwana asifiwe sana. Echo yombĩtwo nĩ Ngai, na Ngai witũ no egũtũhe ũgĩ wa kũ deal na mũgambo ũcio wake, na atwĩre ũrĩa tũkũũhũthĩra na ũrĩa egũtũhũthĩria. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, na nĩ wĩhokeku wa Ngai. Ndirĩ na ciugo njiganu cia kuga, no njugire Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai arute wĩra wake, na Ngai ahe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũruta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. May God bless you, Bishop. We respect you, your leadership, and pray for more and more grace and wisdom over your life. Thank you, Mary Ann. Hana andũ mũnyoiga nĩ mekaga ũguo kũrĩa rũriĩ. Ĩni nĩ twekaga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Our studio very smart, even those colors ziko smart. Sana, we will go Sakaria 2 mũraini wa 5. Masinyagaki, God will fill the void. Amen. Ngai akũrathime Mercy na agwĩke wega. Inyuothe mũrĩ ahoi Ngai na mũrĩ etĩkia. Ndingĩmũtua ciana, mũrĩ andũ agima, tondũ mwĩna maitho ma kuona, mwĩna matũ ma kũigua, na Mwĩna rũrĩmĩ rwa kũgoca Ngai. Ũguo maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Wĩra wothe ũrutĩkaga nĩ tondũ wa Ngai. Na ũndũ wothe wĩkĩkaga, wĩkĩkaga ũheanĩirwo igũrũ. Ũndũ wothe wa kũgocera Ngai, rekei twambararie Ngai. Rekei twĩtĩkie Ngai. Rekei tũtũgĩrie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hinya na ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ wĩra ũyũ ndingĩhota ndĩ nyiki ũtarĩ ho. Nĩ Ngai ũkũhũthĩrĩte ti niĩ. Nĩ Ngai ũkũhotithĩtie ti niĩ. Ndingĩenda kwambarario nĩ ũndũ, ndingĩenda gũtũgĩrio nĩ ũndũ, no no nyende tũtũgĩrie Ngai na twambararie Ngai. No nyende tũgoce Ngai na tũkumie Ngai hĩndĩ ciothe. No nyende twĩtigĩre Ngai na twende Ngai na tũtikagĩe na mũthutũkanio wa iruka. Tũtikagĩe na mũthutũkanio wa iruka ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũingĩ. Nĩ kũrĩ matũtigire, nĩ kũrĩ morire, ndũkamake ona arĩa megũthiĩ na mbere na kũra. Tondũ arĩa Ngai ahithĩte nĩ aingĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ũmakĩtie mũno. Arĩa matũtigire matũtigire tondũ ti aitũ, na arĩa megũtũtiga megũtũtiga tondũ ti aitũ. No ũrĩa Ngai anjarĩirie igũrũ rĩao nĩ anjarĩirie. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ndĩhinge kũrĩa na kũnyua, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũkoretwo tũgĩtungata hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũgakorwo tũrutĩtwo maũndũ maingĩ mũno nĩ Ngai ma gũkirĩrĩria. Nĩ ndanathiĩ kũndũ itaraiyũkio, onawe nĩ wanathiĩ kũndũ ũtaraiyũkio, ona andũ matirenda gũkuona, ona ũrathiĩ kũndũ andũ makoima nja, ndũkanamake, igũrũ nĩ rĩkũĩ. Igũrũ nĩ rĩkwamũkagĩria wakaya. Igũrũ nĩ rĩgũthikagĩrĩria. Nĩ wanathiĩ kũndũ ũrathinĩkanio life life na kũndũ rĩtwa rĩaku nĩ iritũ kũgweteka, ndũkanamake, igũrũ nĩ rĩkũĩ. Na ndũkanende kũmenyeka nĩ andũ, enda kũmenyeka nĩ Ngai. Enda kũiyũkio nĩ Ngai. Ndũkanende kũiyũkio nĩ kĩrĩndĩ, enda kũiyũkio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩngũthikagĩrĩria audio nyingĩ mũno, tondũ ũmũthĩ Ngai nĩaheire ihinda ũtukũ rĩa gũthikĩrĩria audio, na ciuma nyingĩ. Na ciothe thĩinĩ wacio ciĩna ũrutani, ciothe thĩinĩ wacio ciyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, ciothe thĩinĩ wacio ciĩna kiugo kĩa Ngai. Ngĩra Ngai nĩwe ũkinyĩtie andũ aya level ĩno, nĩwe ũkinyĩtie andũ aya ũtaũku-inĩ ũyũ wa maũndũ, nĩwe ũkinyĩtie andũ aya ũkamahe ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Niĩ ti niĩ, niĩ ti niĩ. Nĩwe ũtigithũkanĩtie andũ aya na irũndo irũndo iria itaragoca Ngai, irarĩrĩra mũndũ individual. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtigithũkanĩtie andũ aya ũkamohithania na kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Jose Kayagwa. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega. No tũra test internet tondũ wa hinya wa Ngai. Ũguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa mũraria na nĩ tondũ wa mahoya marĩa mũhoete na ngona ti itherũ Ngai nĩ amũiguĩte. Na ndona kĩndũ kĩega ta gũtwarana rũgendo na andũ maraiguo nĩ Ngai na andũ marathĩkĩra Ngai, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Nĩ ndona mwaiga iko sawa. Ngai witũ nĩ mwega. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na tũgakorwo tũthomete kuma chapter 1 nginya rĩu verse 47, chapter 47, na rĩu ĩno tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria na tũgakorwo tũrĩ na hinya wa Ngai. Ũguo rĩ, rĩrĩa ũiguaga ũhoro wa rũhiũ rwa njora rwa Jehova nĩ rũrũaga mbara, ndĩrarĩkirie kũmenya to mĩtwe rũtinangagia. Rũhiũ rwa Jehova nĩ rũtinangagia nginya ũũru ũrĩa ũthugundĩirwo mũndũ wa Ngai. Ndĩkĩtie kũmenya rũhiũ rũrũ rwa Jehova rwĩ wĩra-inĩ. Ũngĩrũtaũkwo na ũrũmenye, nĩ rũtinangagia nginya roho mũũru ũrĩa ũikagĩrio. Rũhiũ rũrũ rwa Jehova, na ũnyite mũno na kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku, nĩ rũtinangagia nginya thĩna ũrĩa ũikagĩrio. Rũhiũ rwa Jehova rwĩ wĩra-inĩ, nĩ rũtemangaga roho wa ũiru. Ndĩronire rũtemangaga indo iria ciothe itagocithagia Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rũtemengaga kĩrĩa gĩothe gĩtarateithia Ngai. Ũguo mũraika wa Jehova akoragwo arĩ wĩra-inĩ. Mũraika wa Ngai akoragwo arĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũraika wa mbara akoragwo acainĩirwo njũtĩ nĩ tondũ waku. Ithuĩ tũrĩ aririkane nĩ Ngai. Tũgĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 47 raini ya gatandatũ nĩgetha tũrĩkie chapter 47 wega. Maandĩko ma Ngai matheru maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora rwa Jehova, ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩ? Wĩcokie njora-inĩ yaku, ũhurũke na ũkire oro ũguo. Ĩ nĩwona rũhiũ rwa Jehova nĩ rũrathũa? Na nĩho ndakwĩrire Daudi nĩ atũmire rũhiũ rũrũ rũcoke njora tondũ wa waganu ũrĩa ekĩte. No akĩruta magongona marĩa Ngai amũkĩrire na hinya mũnene mũno. Mũraika wa Ngai acomorete rũhiũ njora akĩrwo enough, tiga. Akĩrwo tiga. Ngĩenda gũkwĩra rũhiũ rwa njora rũrĩa Ngai ararũa naruo nĩ tondũ waku, rũtirarũĩrĩra mbara rũgatigia, rũtirarũa mbara rũgatigia. Roho wothe ũgũthiũrũrũkĩirie wa ũiru nĩ rũratemenga. Ugai amen. Roho wothe ũgũthiũrũrũkĩirie wa rũthũũro, rũrũ rũhiũ rwa Jehova nĩ rĩgũtemenga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rũhiũ rũrũ rwa Jehova rwĩ wĩra-inĩ, rwĩ wĩra-inĩ na ũigue rwĩ wĩra-inĩ, na rũraruta wĩra wa gũtĩithia Ngai na gũkũrũĩrĩra we. Rũraruta wĩra wa gũtemenga kĩrĩa gĩothe gĩkũrigicĩirie gĩtaratĩithia Ngai. Ũguo menya rũhiũ rwa Jehova rwĩ wĩra-inĩ. Menya rũhiũ rwa Jehova rũrĩ ũtugi-inĩ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria Jeremia 47, atĩ atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora, Jehova, rũhiũ rwa njora rwa Jehova, ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩ? Wĩcokie njora-inĩ yaku. Ngai, ndingĩenda rũhiũ rũrũ rwa njora rũnine thũ. Thũ ici cihonokie. Thũ cia wĩra waku cihonokie. Thũ ciakwa cihonokie. Cione mawĩko maku. Mũndũ ũrĩa ũrĩ ũthũ nawe, Ngai nĩ amũhonokie. Rũhiũ nĩ rũcokio njora rũhorere. No maũru mothe temengerwo mo na maikio kuzimu. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikae gũikara mũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Menya kwĩ hĩndĩ tũhoyaga rũhiũ rwa njora rũcokio njora. Kwĩ hĩndĩ tũrutaga magongona tũkera rũhiũ rũrũ rwa Jehova rũcokio njora. Na rũkirĩrĩrie rweterere. Rũkirĩrĩrie rweterere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi. Atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora rwa Jehova, ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩ? Wĩcokie njora-inĩ yaku ũhurũke na ũkire oro ũguo. Nĩ kiugo kĩritũ ũngĩtĩkĩra gũtaũrĩrwo kiugo gĩkĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ kiugo kĩritũ ũngĩtĩkĩra gũtaũrĩrwo kiugo gĩkĩ nĩ Ũtatũ Mũtheru. Tondũ rũhiũ rwa Jehova rũtirenda gũkirĩrĩria nĩ tondũ wa mawaganu marĩa marĩ kuo. Nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũrĩ kuo. Jehova nĩ muuma andũ, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi, na Ngai ũyũ nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Nĩ tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, nĩ tondũ wĩhokeku wa Ngai nĩ mũingĩ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩariĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwathani Ngai witũ aroneneha. Tha cia Ngai witũ nĩ nyingĩ, na ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Rĩtwa rĩa Jehova rĩroambarara, rĩtwa rĩa Jehova rĩroneneha. Ngai we ũracokirie rũhiũ njora rwa wĩra ũyũ ũrĩa ũratemengetwo, rwa wĩra ũyũ ũrĩa ũragayanĩtwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ rũhiũ ũracokirie njora, ũroiga rũkirĩrĩrie, ndigũtemenga mũrata wakwa. Ndigũtemenga mũndũ ũnjĩtaga mũrata. Niĩ ndĩ mũrata wa Ngai. O nawe wĩ mũrata wa Ngai. Ngai ndũgatemenge mũrata ũyũ waku ũgwĩtwo John Gĩthire. Ndũkamũtemenge. Cokia rũhiũ njora na ũkirĩrĩrie, na rũhiũ rũkirĩrĩrie nĩ rũkũruta wĩra ũrĩa ũrwagĩrĩire. Na ũyũ mũrata waku nĩ egũgũtĩithia na nĩ egũkũgocithia. Reke rũhiũ rwaku rũkirĩrĩrie rwa marakara. Ndũkae kũnduĩra nĩ tondũ wa mawaganu makwa. Ndũkae kũnduĩra nĩ tondũ wa ũhũthũ wakwa. Nĩ thengiũ we ũracokirie rũhiũ njora. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ we ũrerire rũhiũ rũkirĩrĩrie igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ũyũ nĩ Ngai. Bwana. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai mwene ũhoti, ũyũ nĩ Ngai mwene hinya, ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Aracokia rũhiũ njora, arona ndibatiĩ nĩ gũthira, arona ndibatiĩ nĩ gũtemengwo, arona ndibatiĩ nĩ kũharagana, na ndibatiĩ nĩ kũharaganio. Ngai aranjiguĩrĩra tha. Naniĩ icio tha iranginyĩrĩire nĩ ngũcirĩha na kũgucia mĩoyo ĩrĩa ĩ mawaganu-inĩ, na kũgucia ngoro iria ci cioho-inĩ, na kũgitĩra ici. Ta reke ngwĩre, nĩ wega kũgitĩra ngoro ya andũ arĩa mwĩna, ngoro cia andũ arĩa mwĩnao itikae gũtahwo nĩ caitani na itikae gũtahwo nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ thengiũ Robert, nĩ ũgurio mũnene mũno Ngai araheire wa rũhiũ rũrũ rwa njora. Na Ngai aranjĩra na mũgambo mũnene, ona rũrarĩ rũrute njora nĩ tondũ waku we gĩthirĩ wa ndimũri. No ndĩrarũcokirie tondũ nĩ nyamũkĩrĩte igongona rĩaku. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa magũthinĩkanagia na magacomorera rũhiũ rwa njora nĩgetha makũninithie. Menya Ngai nĩ acoketie rũhiũ njora. Menya rũhiũ rwa Jehova nĩ rũkirĩrĩirie nĩ tondũ waku. Nĩ thengiũ Ngai, twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ kũrĩ gĩkeno na ndũhiũ kĩanakenwo nĩ tondũ wa Theophilus TV kuoneka ta yakua tondũ nĩ thike. No ũyũ Ngai akamĩthikũria na akamĩhanda rĩngĩ. Nĩ kũrĩ ngemi na rũgoco tondũ nĩ kwaririo. Ti yaninwo nĩ tondũ wa mehia na mawaganu. Yaninwo nĩ Ngai, yaninĩtwo nĩ mũndũ. Ngai ndaninĩte Theophilus TV. Ngai ndarĩ anina kĩgongona gĩake. Yaninirwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. No tondũ wa interest ciake, no tondũ wa kwĩyendera gwake, no tondũ wa ngoga yake, no tondũ wa ngumo na maũndũ matiganĩte. No ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ kũhĩngwo, kũgwa, Ngai akoragwo akĩona. Kũhĩngwo, Ngai nĩ onaga ũkĩhĩngwo, ũkĩgwa, Ngai nĩ akoragwo akĩona, ũgĩũkĩra, Ngai nĩ akoragwo akĩona. Rũhiũ rũrarĩ rũcomore, no Jehova kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia atĩ aroiga rũhiũ rũu rũkirĩrĩrie tu na rũtikambe kuma njora, twambe tũheo ihinda tũtungate Ngai. Nĩ thengiũ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ kũnjokia magomano-inĩ ma njĩra. Mũndũ wothe wendetwo nĩ Ngai, mũndũ wothe ũtungatagwo nĩ Ngai, ona angiuma njĩra-inĩ cia Ngai, acokagio magomano-inĩ ma njĩra. Ũngĩkona Ngai agũcokia kĩhumo-inĩ gĩaku na magomano-inĩ ma njĩra, menya Ngai nĩ arenda kũruta wĩra hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Korwo mũnabii mũndũ wa Ngai nĩ acokirio magomano-inĩ ma njĩra ndangĩakuire gĩkuũ-inĩ kĩa mũnabii mũthuri mũkũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai nĩ aracokirie rũhiũ njora na rũrakirĩrĩria. Na rĩkorwo wagĩa na ũguũrio, ũguo nĩ atĩa ndĩroiga? Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ wee, rũhiũ rwa njora rwa Jehova, ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩ? Wĩcokie njora-inĩ yaku, ũhurũke na ũkire o ro ũguo. Ũhurũke na ũkire o ro ũguo. Nĩ waigua rũhiũ rwa njora Ndũkae kũndinia ngingo, ndũkae kũrenga mĩri, ndũkae gũtema mũtĩ ũyũ to rũhiũ no rũteme, ndũkae kũhũrũra mathangũ maya, ndũkae kũreka kĩro gĩitĩke kana matunda maitĩke, ndũkae gũceha mũtĩ ũyũ. Reke mũtĩ ũthiĩ na mbere na kũmera, nĩgetha wĩyakĩrwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ, namo matunda marĩo nĩ arĩithi, na marĩo nĩ ahĩtũkĩri, na marĩo nĩ andũ a Ngai. Mũtĩ ũyũ wa Theophilus, Ngai ũroũtwara na igũrũ, ũtuĩke wa kũrirũka thĩ ĩno ĩ yothe, ona ũtuĩke wa kũrirũka bũrũri wĩ wothe, nĩgetha matunda maguo marĩo nĩ nyoni, marĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka, mahũnie andũ arĩa Ngai endete, tondũ ndĩronire ngĩhoya wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ ndĩhoyagĩra nginya nyoni cia rĩera-inĩ, tondũ mũtĩ wakwa ũrĩa ũkwambarara, Ngai araheire revelation, ona waga kũhoera nyoni, no irĩakaga itara ho. Na niĩ nĩ niĩ mwene nyoni, na nĩ niĩ mũcihũnia. Bwana asifiwe sana. Tũikarĩte thĩ na mwathani ũyũ, tũgĩteretanga, kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ, mũtĩ ndwĩtemeka, mũtĩ ndwĩceheka. Nawe hoere mũtĩ, na ndũkaingate nyoni cia rĩera-inĩ, tondũ nĩ igwaka itara ho na nĩ cia Ngai. We mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ, ndigũcingata mũtĩ-inĩ ũyũ tondũ nĩ waku. Ũrĩa ũkwenda gwĩka na nyoni wĩke nacio, ũrĩa ũkwenda gwĩka na nyamũ cia gĩthaka wĩke nacio, na ũcoke ũndirikanĩre rũciaro rũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ waruo. Ũndirikanĩre mũndũ ũrĩa warutĩire igongona rĩa thakame. Ũndirikanĩre mũthuri, ũndirikanĩre mũtumia, ũndirikanĩre mwanake, ũndirikanĩre mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ũgũteithĩkĩra gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ ona igũrũ rĩa mũtĩ. Ndikũhoera gĩtina kĩa mũtĩ gĩtheri, ona igũrũ rĩa mũtĩ mathangũ matigũcehwo rĩngĩ, kĩro gĩtigũitĩka hĩndĩ ĩngĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩgocithagia. Nĩ ruo, nĩ ruo, nĩ ruo. Rĩmwe ndanaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ndĩ mũhũtu na ti kwĩhinga, ndĩ na ruo ũtaiguithĩtio nĩ mũkalidei, ndĩ na kĩeha kĩa wĩra wa Ngai ũkĩgeria kũhingĩrĩrio ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, ũkĩrũo naguo no ngakira. Ngai witũ nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ Ngai, ũkĩhĩtanwo naguo mũthenya na ũtukũ, waiga ithaa rĩrĩ rĩkaigwo rĩrĩ, waiga ithaa rĩrĩ rĩkoigwo ũũ, waiga mahoya nĩ ma ciana makararĩrio ma athuri, waiga nĩ ma athuri makararĩrio ma ciana. Ũyũ Ngai ndanyũrũragio, na ndikoragwo na thĩna na mũndũ, tondũ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo ithuothe. Jehova ũyũ ũracokirie rũhiũ njora nĩ Ngai. Ngai ũyũ ũraheire ihinda rĩngĩ nĩ Ngai. Ngai ũyũ ũhete ũhoti ũngĩ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩkĩo ndakwĩrire thĩinĩ wa Jeremia 47 ndũkae kũira verses ici mũgwanja, ngĩkwĩra hena ũritũ wĩ haha na nĩ tũkũũtaũkwo, na ngwĩciria nĩ wambĩrĩria rĩu kũũtaũkwo tondũ nĩ ndawaria. Mwanakuithio mĩrigo ya kũnyitĩrĩra na kũhoera ona mũtarĩ ũndũ mũĩ. Amwe mandutagĩra ũira ta ũngĩ wanjĩrire akorirwo nĩ Ngai we mwenyewe, agĩkorwo nĩ Ngai, akiumĩrĩrwo nĩ Ngai e ngari-inĩ yake, akĩona ngari ndĩnarũgama no he mũndũ waingĩra. Magĩthiĩ makĩaragia. Ngĩmũria nĩ wona ngari ĩrĩa? Ĩĩ nĩ ndamĩona. Nũ ũratwarithia? Hĩ, haiya! Ona ndaramenya ti mũndũ akuĩte nĩ Ngai. Tamaka ndikũmenyaga. Tamaka ũrĩa nĩ Archbishop John Gĩthire. Ngari ĩrĩa nĩ nyenjere irima. Mũthaithanĩrĩra no mũthikĩre marima macio wĩna hinya. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arakũhe kĩoneki kĩu, Ngai, ũkamaka. Ũngĩaga kwĩra ndĩrarĩirio nĩ Ngai, ũcio ũira ona ndĩraũnyitire mũthenya wa ira, atĩ ndona makara ma mwaki ũigĩrĩirwo mũtwe, no mwaki ũcio Ngai ndarareka ũgũcine. Ngai ndarareka ũgũcine. Bwana asifiwe sana. Ngakiuga mwĩ ndungata cia Ngai, mwĩ ndungata cia Ngai. Na nĩ thengiũ nĩ ũguũrio ũrĩa Ngai amũguũrĩirie. Niĩ ndirĩ mũndũ hũragĩra thimũ kũmũhe rũgano. Aca. Niĩ ndirĩ mũndũ ngahũrĩra thimũ ndĩmũhe rũgano. Ũũ. Ĩhĩ. Guũrĩrio nĩ Ngai, arĩrio nĩ Ngai. Nĩgetha tũtaũkwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ wee rũhiũ rwa njora rwa Jehova, ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩ? Wĩcokie njora-inĩ yaku, ũhurũke na ũkire oro ũguo. Rũhiũ rwa Jehova, wĩcokie njora-inĩ yaku, tiga gũtũnina. Jehova tiga gũtũma mũraika wa mbaara igũrũ ritũ. Mwĩre acokie rũhiũ njora, nĩ tũgwathĩka. Mwĩre acokie rũhiũ njora, wĩra ũyũ nĩ tũkũruta. Na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ ihinda ithiru rĩa gũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ. Rĩu ihinda nĩ ithiru rĩa kwenda kwendwo nĩ andũ. Ihinda nĩ ithiru. Ihinda rĩrĩa rĩho nĩ rĩa kwenda kwendwo nĩ Ũtatũ Mũtheru. Nĩ rĩa kwenda kwendwo nĩ hinya wa matu-inĩ. Tondũ Ngai nĩwe ũcokagia andũ njĩra yake. Ngai nĩwe ũtongoragia andũ magatiga ũrĩu, magatiga ũmaraya na ũtharia. Nĩ Ngai ũhonokagia mũndũ. Nĩ Ngai ũhonokagia mũndũ. Magatiga cucucucu, magatiga ũgo na ũragũri, magatigana na roho wa divaina, magatigana na roho wa divine and rules. Na roho ũcio nĩ ũgwati. Nĩ Ngai ũhonokagia andũ. Ona nĩ Ngai ũkũrutaga kĩoho-inĩ kĩa divine and rules. Na ũtungata ũrahũthĩrĩrwo spirit ĩyo nĩ ũgwati. Na niĩ ndingĩmũhitha. Ũtungata wothe ũrahũthĩrwo spirit of divine and rules. Wa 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 wa. Ũhatagĩrĩria mũthuri akaremwo nĩ kwaria, kana ũkahatĩrĩria mũtumia akaremwo nĩ kwaria. Tondũ kũrĩ ũmwe ũrenda gũkorwo arĩ igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ, ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo e ngingo arenda gũkorwo e kĩongo, ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo e kĩongo nĩwe ũrenda gũkorwo ahatĩrĩirio nĩ spirit ĩno. No rĩrĩa Ngai akuohorania na spirit ĩno, canjamũka na wĩre Ngai nĩ thengiũ. Tondũ nĩ spirit yonekaga ta ĩ honoku, but it is not. Ndũngĩmĩ understand. Mũthenya ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Ndũkanakenio nĩ mũndũ ũragwĩta mũrogi mbere. Mũndũ ũragwĩta mũrogi mbere nĩ ũgwati. Tondũ mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto. Noguo nĩguo kũrĩ na nĩ mandĩko. Menyerera mũno tondũ Ngai nĩ etĩkĩra kũnyitĩrĩra rũhiũ rũrũ. Na nĩ rwerwo rũkirĩrĩrie, na nĩ rwakirĩrĩria nĩ tondũ wakwa, rekei tũtungate Ngai. Rũhiũ rũrũ tondũ rwakirĩrĩria nĩ tondũ waku, rekei tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũhiũ rũrũ tondũ nĩ rwakirĩrĩria, na rwagũcokia magomano-inĩ ma njĩra, na rwagũcokia kĩhumo-inĩ, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũhũragĩra thimũ ũkamũhũrĩra, Mwĩre atĩrĩrĩ, rũhiũ rwa njora-rĩ, twĩrirwo nĩ rũirirwo rũkirĩrĩrie, ũguo mũthiro gũtirĩ, gĩkuũ gũtirĩ. Na waigua ngĩkwĩra ũguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũritũ. No Jehova arĩ mwena witũ. Kwĩ hĩndĩ ndakorirwo nĩ mĩkora maita merĩ kũrĩa njatha-inĩ. Mĩkora ĩroka atĩ kũhoya mattress, na ngĩ advise wo nĩ mũnene ũmwe we wa thirikari thiĩ nyandĩkithie statement ĩyo. Maũndũ marĩa ndĩrakorire, riboti iria ndĩrakorire thimũ-inĩ cia andũ rĩ, no ũmake. Thimũ cia andũ arata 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 a Ngai. Hĩ, kikulacho kinguoni mwako. Mũndũ ũrĩa ũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no agũthigane raithi, no akũninithie raithi tondũ nĩ akũĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngacokia ngatho nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio wĩ bũrũri wa Canada. Advice ĩyo waheire nĩ ĩngenetie na nĩ ĩrutĩte wĩra. Ndiraga kiugo kĩa mũndũ wa Ngai. Ũguo wanjĩrire nĩguo ndekire. No ngĩgĩkora andũ angĩ manjũĩ mũno makĩria ma ũrĩa ndĩreciria. Na makĩnjĩra nĩ tũgũgũteithia Bishop, tutakusaidia. Na makĩnjĩra, ta rekei ndĩmwĩre, tigagai kuona thigari ciothe ta cihũrĩtwo nĩ roho wa mahaki. Tigagai kũmanyarara. Tigagai kũnyarara thigari citũ. Ndirĩ ona ndururu ndutĩte. Na andũ no mone nĩ mbeca ũhũthĩrĩte, no ti mbeca. Niĩ ndirĩ ona ndururu ndutĩte. Ona ndingĩkĩingĩra mũkawa nao. Marutĩte wĩra perfectly. Marutaga wĩra wao perfectly. Bwana asifiwe sana. No ici thimũ, o ũguo thimũ ĩno yakwa ĩhakagwo, ĩkahakwo na ngamenya nĩ hake, noguo ĩrutĩte riboti. Ũyũ aragia ũũ na ũyũ, ũyũ aragia ũũ na ũyũ, ndeto ciaku. Na nĩ gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, ti andũ othe makwendete tondũ atĩ nĩ makũrigicĩirie. Maũndũ mangĩ ona ingĩgweta rĩ, nĩ kwĩnina niĩ mwene. Nĩ ũkamenya, ũgatumĩria na ũgakira. Ũkamenya na ũgatumĩria na ũgakira. Na ũkamenya oh kwĩna conversation ĩthiaga na mbere ya namba ĩno na ĩno na ĩno na ĩno. Kwĩna mĩbango ĩthiaga na mbere ya namba ĩno na ĩno na ĩno na ĩno. Na ĩnyitĩte njatha-inĩ 44 na arata a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩrakwĩra rũhiũ rwa Jehova nĩ rũcoketio njora. Rũkanyita gũkũ, rũkanyita gũkũ. Ũkamenya andũ arĩa marario nao marĩ mabũrũri ma na nja. Na mbeca ingĩ njetereire itũmwo. Nĩnguona makinya marĩa megũkinywo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ makenaga rĩrĩa mũciĩ waku ũragwa. Nĩ kũrĩ angĩ makenaga rĩrĩa ũrarũgama. Nyonete maũndũ. No niĩ hakwa-rĩ, ndĩrĩcũthagĩrĩria Jehova ũrĩa mũka aroigire Mika 7, Ngai wa ũhonokio wakwa. Ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa. O nawe haku-rĩ, cũthagĩrĩria Jehova, Ngai wa ũhonokio waku. Na ũmenye atĩrĩrĩ, rũhiũ nĩ rũcokie njora. Na nĩ rwĩrĩtwo rũkirĩrĩrie, tondũ nĩ thaithanĩte, na ndigũkũhitha nĩ gũthaithana thaithanĩte, nĩ gũthaithana thaithanĩte. Na ndirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ingĩhoera ũru, aca, ndirĩ ngoro ĩyo, na ndirĩ mũndũ ingiuga akue. Wakua ngũkũgaya kĩ? Ũrakua ngũgae kĩ? Ndirĩ mũndũ ingiuga onje, ũronja ngũgae kĩ? Ngai ũrĩa hunjagia ndangĩkĩnjĩtĩkĩria gũkũhoera ũru. Ngai ũrĩa ũhunjagia we no agwĩtĩkĩrie kũhoera mũndũ ũru? Ndangĩgwĩtĩkĩria. Na tondũ nĩ acoketie rũhiũ njora-rĩ, ndũtige gũtindanĩra na andũ arĩa maroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora rwa Jehova, ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩ? Tiga gũita thakame Jehova, tiga kũnina andũ aku. Nĩ megũcenjia, nĩ mekũgarũrũka. Tiga kũnina andũ aku. Wĩcokie njora-inĩ yaku, ũhurũke na ũkire oro ũguo. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ kĩarie. Nĩ kĩaramu mũno. Raini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ, wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeloni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩkuo atuĩte rũkinye? Nĩ njũĩ wĩ mũtũme. Ona to ũkorwo wĩ mũtũme ũharaganie kĩgongona, to ũkorwo wĩ mũtũme ũharaganie andũ, ona to ũkorwo wĩ mũtũme ũharaganie financial supporters, supporters. Financial supporters rĩ, ihinda rĩaku rĩngĩthira nĩ rĩathira rĩa gũ support kĩgongona, na weheragio na gĩtũmi kĩa Ngai, weheragio na gĩtũmi kĩa Ngai. Na ta reke ngwĩre, kĩrĩa ũrahandĩte ira rĩ, weherio ũmũthĩ rĩ, ndingĩkũruma. No kwĩra Ngai he ikinya nginyũkithĩtio nĩ mũndũ ũyũ. Mũrathime. Nginya hau twakinyanĩrie rĩ, mũrathimĩre wĩra wa moko make. Ndingĩorota, ndingĩruma. Tondũ rũhiũ rũrũ rũrendwo rũkinye nginya kũrĩa Asikeloni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩtuo tũtuĩte rũkinye. Na rũgendo wambagĩrĩria haha, ũkoywo nĩ mũraika ũyũ agagũkinyia haha, ũkoywo nĩ ũyũ ũngĩ agagũkinyia haha, ũkoywo nĩ ũyũ ũngĩ agagũkinyia haha. Mwathani arogocwo. Ũngĩaga ũtaũku wĩ mũrĩithi kana wĩ mũthĩnjĩri kana wage ũgĩ, ũngĩrumaga andũ arĩa othe moimire kanitha. Ũngĩrumaga andũ arĩa othe magũtiganĩirie. Ona Paulo arakario nĩ Johana Mariko, ndamũrumire. Oigire mũndũ nĩ agĩtũtiganĩirie rĩrĩa wĩra wa Ngai warĩ mũritũ. Nawe mũndũ ũgwĩtwo Baranaba, ũrenda gũtwarana na Johana Mariko. Na no marutire wĩra, Paulo agĩkĩmera thiĩi. No Ngai akĩamũra moko ma Paulo ihinda rĩu akĩigĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Silas moko. Wĩra wambĩrĩirio nĩ Baranaba, no ngumo yatigĩirwo Paulo na Sila. Waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Rwĩmbo rwa ũtoria rwagĩire igũrũ rĩa Silas. Bwana asifiwe sana. Ũguo taũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai na ũgataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana. Ũgataũkagwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Ũgataũkagwo nĩ uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mũndũ wothe wanahotha kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩ, kana nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi warutire, ona wahenio nĩ thĩna waku, nĩ ngũrathimĩte. Mũndũ wothe wanarũgama mwanya-inĩ kũhoera, ĩ mahoya nĩ makĩribacagwo. Mbeca no igĩcokio, no ũhenio wĩrwo atĩ ũrute igongona rĩa gũkanja igongona, nĩ ũkũhenio, haiya, eterera wone. No mahoya nĩ makĩribacagwo, tondũ nĩ wahoete Ngai andathime rĩ, ũgũcoka maru-inĩ kuga Ngai ndakarathime mũndũ ũcio? Menyerera tondũ nginya Asikeloni nĩ tũgũkinya kuo. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ tũgũkinya kuo. Rũhiũ rũrũ rwa njora ũrĩa rwathĩtwo, rwathĩtwo rwambe rũkirĩrĩrie twambe tũrute wĩra rĩu kwĩ mũthenya. Ũguo gũtirĩ na mũthiro ũrekereirio nĩ Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũtirĩ na mũthiro ũrekereirio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manoka na iroto na makarota, no ũgathikĩrĩria ũgakiuga tondũ no marotaga rĩ, ndikũnyarara na ndikũira ĩ, no kaĩ hau Ngai no ũgĩũkire, Mwathani arogocwo. Nĩ ngereire tũmaũndũ-inĩ twa gũtĩithia Ngai na twa gũtũma ona niĩ ndũgame wega. Nĩ maũndũ ma gũtũma ona niĩ ngorwo ndũgamĩte wega, ti atĩ nĩ kuga atĩ, atĩ nĩ kuga atĩ atĩ riboti ĩyo ĩrokaga atĩ njage kũrũgama wega. Nĩ ndũgame wega na ngindĩrie wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga, wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeloni? Jehova githĩ ndũnjathĩte nganĩrĩre Asikeloni? Githĩ ndũhingũrĩte njĩra ona cia gũthiĩ kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria kũrĩa andũ mena ikeno nyingĩ takĩ? Nĩkĩo wanjokeria rũhiũ njora? Nĩngũgũtĩithia Mwathani ũyũ, nĩngwĩrutanĩria Mwathani ũyũ. Githĩ ndwetereire nganĩrĩre Asikeloni, matũũra ma ikeno? Githĩ ti niĩ wathura na nĩ niĩ wamũra? Githĩ ti niĩ wacokia magomano-inĩ ma njĩra? Nĩngũgũkenia. Nawe nyita guoko na ũndongorie, tondũ kwĩ hĩndĩ ndĩratongoretio nĩ andũ, kwĩ hĩndĩ ndĩratongoretio nĩ mbeca, no nderirĩria gũtongorio nĩwe Ngai. Nderirĩria gũtongorio nĩ kiugo gĩaku. Nderirĩria gũtongorio nĩ kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ hũrĩtwo mbara nyingĩ mũno, nginya cia gũkũ ndĩme mbure. Ũkaigĩrĩrwo igenyo nakuo, ũkerwo nĩ wendirie mũciĩ, ta mũndũ endagia mũciĩ wa wanake wake itagĩkinyĩtie mĩaka 70, gũtuĩke atĩ nĩ njagire gĩa kũrĩa rĩu no nyendie mũciĩ nyone gĩa kũrĩa. No nĩ ndahenetio nyendie, nĩ ndaingĩrĩtio meciria ma kũwendia, no ndiamenyaga nĩ kũninwo ndĩraninwo. No rĩrĩa Ngai anyumĩrĩire na kĩroto, akĩnjĩra gĩthirĩ, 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 gĩthirĩ. Andũ othe moĩ mũciĩ ũyũ nĩ mwendie, ndĩ Membure. Andũ othe moĩ mũciĩ ũyũ nĩ mwendie, no ndĩrendia nĩ thĩna ũrĩkũ? Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ti ya kwendia property, nĩ ya gũcokanĩrĩria property. Ũguo we wĩna riboti mũciĩ nĩ mwendie ti mwendie, nĩ wega ngũthererie hau, nĩgetha wĩtĩkie ndicukagwo wega, ndiendagĩrwo maũndũ mega, no nĩ nderĩtwo ndĩwendie na ũgetherwo agũri na ngaheo offer. Gĩthire wa nding'ori, ndigwa itarĩ kanyamũ moko, ndigwa itarĩ kĩndũ ingĩta gĩakwa, ndigwa itarĩ na iratathi ndĩ narĩo, no Ngai akĩona ũyũ ndegũkoma gĩthaku-inĩ kĩa nyũmba, ũyũ ndekũingatwo na mama G ũyũ ndekũingatwo na paper bag ũyũ, ũyũ nĩ niĩ ndethurĩire, ngĩhehererwo ndũkae gwĩka ũguo, ndirĩ ũndũ-inĩ ũcio, ndirĩ ũndũ-inĩ ũcio. Ona niĩ nĩ ndethete agũri, tondũ nĩ roho ũrĩa wĩho wa kwendia, ndirendia, ona wakorwo uma na mbeca ndũgoke kwamba kũgũra ũmũthĩ, reke twambe tũgũre mĩgũnda ya Malindi, kũu nĩkuo tũgwaka palace. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũguo ndĩ Membure, ndirehitha kũrĩa ndĩ. Na ndacokio nĩ Ngai magomano-inĩ ma njĩra, o harĩa ndambĩrĩirie wĩra. Na ũngĩona ũgĩcokio nĩ Ngai magomano-inĩ ma njĩra, ena ndũmĩrĩri arenda kũheana. Mwathani arogocwo. Na ngwĩre, Officially mũciĩ ũyũ ndiendetie na ndingĩwendia, no nĩ warĩ na incitement ya wendio, na gwatuĩka nĩ ndendia na ndambia kũgũra cati ici, atĩ arendirie nyũmba rĩu no macati aragũra. Reke tuone, ti mwendie na ndũgatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onawe nyũmba yaku ndĩgatahwo, ngari yaku ndĩgatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũguo rĩ, Jehova tondũ nĩwe ũtũmĩte rũhiũ rũcoke njora-rĩ, na nĩ atũcokia magomano-inĩ ma njĩra-rĩ, rekei tuone ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Tũtikegũmĩre wĩra, tũtikae kwĩgũtha gĩthũri, tũtikae gwĩtĩa. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ? Nĩ mwaigua rũgano? Ũguo ũguo mũiguĩte tiguo. Ũguo mwĩrĩtwo tiguo. Nĩ ngwambĩrĩria ngĩthiĩ ngĩ prove aga andũ wrong. Mũrerĩtwo mũciĩ nĩ mwendie? Nĩ ndakwĩra ti mwendie. Ĩ kamũndũ ũtarĩ mbara irĩkũ ageragĩra thĩinĩ wacio. Ũgathiĩ ũkĩũhĩgaga ũrĩ o wiki, ũgatiki, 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 ũgakunya mahiga, na ũkera Ngai nĩ thengiũ. Ũguo mũtikarigwo nĩ kũ ndĩ. Ndirĩ gathanjĩ, ndĩ gũkũ Membre. Kĩanjo kĩa ũhoti wakwa, kĩanjo gĩa kĩgongona gĩkĩ, nĩ gĩacokio magomano-inĩ ma njĩra. Ũndũ itegwĩka, niĩ ndikũruta wĩra na families, ngũruta wĩra na professionals, na andũ metigĩrĩte Ngai, na andũ mendete Ngai. Wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeloni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩkuo atuĩte rũkinye? Rũu rũhiũ nĩ rũtuĩtwo kũrĩa rũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtuĩtwo rũrĩa rũgũkinya, nĩ rũtuĩtwo kũrĩa rũgũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngũruta wĩra ũrĩa Ngai egwathana, tondũ rũhiũ nĩ rũcokie njora. Ngai ndũnanina, Ngai ndũnanina kĩgongona gĩkĩ. Ngai ruta wĩra hamwe nakĩo. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria? Kirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Kirĩrĩria ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Kirĩrĩria. Kirĩrĩria we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, kirĩrĩria. Kirĩrĩria. Na waigua kĩo gũkirĩrĩria, ingĩkũrutĩra ũira wa gũkirĩrĩria, handũ ũngiuma harĩa ũrĩ nĩ maithori. Gũkirĩrĩria, wona Daudi akiuga, ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, o ngirĩrĩirie, na ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova. Gũkirĩrĩria nĩ kwega. Na nĩ wega ona ũkĩaria ũgathikagĩrĩria ũhoro mĩena yothe, na ũgĩtua cira ũgathikagĩrĩria ũhoro mĩena yothe, ndũkanatue cira na mwena ũmwe. Ũngĩtua cira na mwena ũmwe nĩwe mũkĩgu. Kana evidence nĩ ĩraigĩrĩrwo hau kana ndĩraigĩrĩrwo hau, ndũgatue cira na mwena ũmwe. Wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria? Nĩ tũgũkirĩrĩria. Arĩ na rĩna itũ nĩ tũgũkirĩrĩria. Nĩ tũgweterera. Nĩ tũgũkirĩrĩria na nĩ tũgweterera. Nĩ twaiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndikũmwĩra ũrĩa bangĩte kana harĩa nginyĩte, nginya hau ũrona iganĩra na wĩre Ngai nĩ thengiũ. Nĩ twarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47 na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twarĩkĩrĩria na kiugo gĩkĩ kĩna ũritũ mũnene mũno na kĩna ũguũrio wa thĩinĩ mũno, na nĩkĩo twarĩkĩrĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ. Twĩ magomano-inĩ ma njĩra, tũcoketio kĩhumo-inĩ gitũ, tũcoketio magomano-inĩ ma njĩra nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ndĩ kũrĩa gwĩ gwakwa, ndĩ kũrĩa kwandĩkĩtwo marĩtwa makwa matatũ, John Gĩthire Nding'ũri. Ndĩ kũrĩa itangĩinainĩrio nĩ mũndũ, ndĩ kũrĩa ndũmĩtwo nĩ Ngai. Ũguo thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo wĩ igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ici. Nĩ thengiũ nĩ gũcokia rũhiũ njora. Tũtirekĩte mawega matheri, nĩ ndĩrekĩte mawĩhia na mawaganu maingĩ, no nĩ thengiũ nĩ kwaga kũnina Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kwaga kũnina. Athuri aya matirekĩtio mawega matheri, na atumia na anake na airĩtu na ciana. Nĩ thengiũ nĩ kwaga kũmanina na gũcokia rũhiũ njora. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndekeire mũndũ o wothe wanangereria ruo-inĩ, mũndũ wothe wanangereria thĩna-inĩ, mũndũ wothe wananjorota na mũndũ wothe wananjarĩrĩra. Nĩ ndĩmũrekeire nĩgetha hote gũthiĩ rũgendo tondũ ndirĩ na ihinda rĩa gũkua mũndũ. Ndirĩ na mũgongo wa gũkua andũ. Ndeithia Mwathani hote kũhũthĩrwo nĩ rũgendo, ndekie andũ arĩa othe manatuĩka mũrigo kũrĩ niĩ na arĩa othe mananditũhĩra, arĩa othe mananjarĩrĩra, ona arĩa othe mananjũkĩrĩra, ona arĩa othe mananjorota. Ndũkae kũũria mũndũ ũndũ tondũ nĩwe watwĩra nĩ ũcoketie rũhiũ njora. Nĩ njũĩ kĩrumi gĩkonfamagĩrwo matu-inĩ, kĩrumi kĩa ithe wa kĩroho gĩkonfamagĩrwo matu-inĩ, no nĩ ngũthaithĩte reke ciana ici igũtungate. Nĩ tũrĩkanĩire nawe Ngai na ũkamũkĩra igongona rĩrĩa ndutĩte ithenya-inĩ rĩao. Nĩ thengiũ tondũ ti itherũ nĩ ũcoketie rũhiũ njora. Mũciari mũũgĩ ndonũhaga ona ndoragaga. Ngai ndũkanareke njũrage kana nyũnũhe. Ndũkanareke njũrage kana njuge atumia makue, kana njuge airĩtu makue, kana njuge anake makue, kana njuge andũ makue arĩa manangereria ruo-inĩ. Jehova, niĩ ndaria matũũre muoyo, ndaria ũũgĩ wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa mananjarĩrĩra mũthenya na ũtukũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa manandua kĩmene maitho-inĩ mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa manathinĩkania, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Githĩ ndithinĩkanĩtio nĩ gakundi kanini? Githĩ ndithinĩkanĩtio nĩ karũndo kanini? Ndahingũria maitho ndĩrona irũndo nyingĩ ciĩna riri wa Ngai na hinya wa Ngai. Mambararĩtie moko mao na igũrũ makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo no gakundi kanini ka Dathani na Kora, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia o na ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, mũgĩe na mahinda mega na mũgĩe na ũtugi wa Ngai mũingĩ. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, program citũ igũthiĩ o na mbere ũrĩa ihana, ona kwagĩa echo ndũkamake. No ũngĩkorwo wĩna sadaka yaku na no wende kũruta ndũkaigue wĩna thĩna nĩ ũkũruta, ũtũme namba-inĩ ciakwa cia thimũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhanda ndũkũrio nĩ mũndũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda tũcoke hamwe magomano-inĩ ma njĩra, ĩtĩkĩra tũcoke hamwe na tũrute magongona maitũ ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai na nĩgetha wĩtanio na ũndũ wothe mwega. God bless you. Twaranĩrie mathaa ma hwaĩ-inĩ na tũririkane rũciũ nĩguo tũkoragwo na mĩtambo ya Jambo Radio na nĩ njũĩ Ngai no egũgĩtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ tũgakĩnyitanĩra rũciũ gĩthaa gĩa thaa ikũmi. Nĩ njũĩ nĩ ũragĩrĩrio mũno, andũ aingĩ nĩ mahũraga thimũ makĩenda kũmenya kana ĩrĩ o kuo, nĩ mathaa macenjirie. Na nĩ ndangathaga nĩ mathaa macenjirie, ũguo nĩ njũĩ rĩu nĩ wanyita. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩamũro kĩa Pastor Mwai mũthenya wa Saturday, nĩ tũkanyitanĩra nawe kũrĩa Ngetha-inĩ tũkĩamũra ndungata ĩyo ya Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye, God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Kanitha Mũtheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Dicemba kũrĩa Mother Church itũũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga, nĩ hetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ niĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njirũ. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ĩ Ngomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Twarĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma. Akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ